Bishop Ben Kiengei wa Toria, ũrĩa nĩ mũthikabu wa kanitha wa JCM, nĩakomithĩtie ciĩko irekwo nĩ anake a thikũ ici, akiuga nĩmaroragana mũno na kũraga innocent people. Ũũ nĩ thutha wa mwanake ũmwe mwena wa Thika kũraga mũtumia wake na ciana ciake 2, na rĩu Kiengei arakiuga andũ nĩmarahĩtũkĩra a lot of challenges in this country due to economy, family issues na ingĩ nyingĩ. Kiengei nĩararekereirie ndũmĩrĩri ya kũmatara nenda-inĩ cia Facebook na kũmera wanogio nĩ mũndũ reke ainũke kwao tu, no age bata wake e mũthuri kana e mũtumia waku, no andũ ao matinogetio nĩwe e mwana wao, tiga kũraga mwana wene, reke ainũkĩre andũ ao. Ciugo icio ciake nĩcigucĩrĩirie mawoni matiganĩte kũrĩ arũmĩrĩri ake, kũrĩa onao maugĩte atĩ ta Jacinta nĩacangĩire na akauga that is very bad, kũragana ti wega. Nake Ngũbia Ken nĩacangĩire akauga we still need to explore where these problems are coming from, it's not normal. Nake Hellen Wahilam nĩaugĩte well said my bishop, ta mere bishop biũ ma, thengiũ mũthikabu. Nake Catherine Mariga nĩaugĩte tell them my bishop. Nake JN Muchal nĩaugĩte na wanogio nĩ mũtũrĩre waku, ũthiĩ wĩ wiki tafadhali tigana na wene. Nĩũĩ waigua ta ũngĩũraga mũndũ akuĩte? Mũndũ angĩkũragĩra mwana ũngĩmwĩka atĩa? Nake Alex Kuria ndatigĩtwo thutha nĩaugĩte oh yes brother, Benson kabisa. Nake Samuel nĩaugĩte Sarah kaba ũguo niĩ ndaigatire ma tondũ we Ngai nĩguo my bishop.